Ya gũthiĩ na nĩ tũĩ atĩ wa mbere kũrĩa Kĩeni nĩ tũkũririkana rĩa nĩ ũgwĩtĩ nĩ ũkũhoya ihoya ũkagĩa na an extra constituency nĩgetha resources ciatuĩka cia gũka, andũ aitũ makahota gũkinyĩrwo nĩcio ũrĩa kwagĩrĩire. Wa mũico biũ, our Deputy President, kwenda kwaria ũhoro wa njohi, nĩ njũĩ na mbara ĩyo ya njohi onayo nĩ ũkũhũrana nayo, na ngwenda I want to report to you atĩ right now we have the Alcoholic Control Bill in the County Assembly of Nyeri, na nĩ hĩndĩ tũramĩrora, and very soon it is going to be introduced in the County Assembly for debate, na finally I am very sure that you are going to pass it, nigetha ũhoro wa njohi cia ibango ciothe cituĩke cia kũnyiha na ũhoro ũcio ũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nigetha tũgĩkinya mĩaka ĩngĩ population itũ yongerereke, tukorwo na ciana nyingĩ, nigetha nginya 2032, tondũ nĩ njũĩ we nĩwe ũgatuĩka president wa bũrũri ũyũ, tũgakorwo na andũ a gũikĩria kura. Our president, our Deputy President, ngwenda gũkinyia hau, njoe mweke ũyũ njĩte the area Member of Parliament, na nĩ arutĩte wĩra wathiaga namo, Honorable Eric Wamumbi, karibu sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, moderator witũ, Reverend Maina, atungatĩri